President William Ruto ni atafanĩtie icera gĩcagi-inĩ kĩa Mukuru Kwa Njenga kũrĩa magana ma nyũmba cia mũingĩ cia thogora wa thĩ irakwo nĩ rũhonge rwa NSSF. President Ruto anĩrĩire thirikari yake nĩ kũnyitanĩra na andũ kĩũmbe hamwe na aigithia arĩa marĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba cia mũingĩ cia thogora wa thĩ. President anĩrĩire atĩ nyũmba ici irĩrĩhagio ciringi 3,000 harĩ bedsitter, 5,000 harĩ nyũmba ya bedroom ĩmwe na 6,000 harĩ nyũmba ya bedroom 2. President augĩte arĩa megũkorwo magĩikara nyũmba ici megũkorwo makĩrĩha marĩhi manini na njĩra ya mortgage nginyagia rĩrĩa makanengerwo nyũmba ciao marĩkia kũrĩha. Aikari a Mukuru nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka na mũtaratara ũyũ. That is mortgage, not rent. That is mortgage. So that in a couple of years down the road, 15, 20, 25 years, they will become owners of this property. And we begin to transit Kenyans from majority of them paying rent to majority of them being home owners. I have also told the ministry that this facility here, as it will be the case in all the others, this facility must have enough markets, it must have enough schools, it must have enough facilities for clinics and a proper hospital, so that the people who will be living here, because we will be talking about probably 13,000, 14,000 houses in this land, which means we will have between maybe 30,000, 40,000 people living here. All the children of the people who will be living here, we must have a school here where the children will go to school. We must have a hospital here. We must have a clinic here, which can make this whole housing project wholesome.